President William Ruto ni akathĩrĩirie rũhonge rwa ũngani wa magoti akiuga nĩ rĩteithĩrĩirie gũkinyanĩria mĩbango ya ũkũria thirikari-inĩ na nĩ ũndũ wa ũguo thirikari ĩgũkinyĩra o bau na kũnyitia mũcibi ona makĩria. I urge all Kenyans to respect and honor those amongst us who perform their part in supporting national development by voluntarily paying their taxes and encourage those who have not to register and obtain KRA personal identification numbers and join the ranks of our patriotic mashujaa who keep the wheels of our development in motion. Akiaria bidi ya igongona rĩa gũkũngũĩra arĩmi a magoti, Ruto orĩtie rũhonge rwa KRA gwĩtagia Akenya magoti na njĩra ya gĩtĩyo amu maga gwĩka ũguo matikinyanĩria kĩoneki kĩao na Akenya nĩ mekũgonderera ũrĩmi-inĩ wa magoti. And as I have said, it doesn't have to be punitive, it doesn't have to amount to harassment, but we must be firm, we must be decisive, and everybody must keep their part of the bargain. Kũrũmĩrĩra iteta rĩa mũingĩ rĩa KRA kũrĩbagia ageni arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ igoti rĩa indo iria makuĩte ciakĩria ndora $500 kana ciringi 75,000 ikinya rĩrĩ rĩtũngĩtio nĩ mawoni ngũrani. No new taxes have been introduced and that the process of our entry points is smooth and diplomatic, and the customs officers of the KRA have been instructed to ensure this remains the process that is also seamless and should not mishandle our visitors and travelers. If we have a restrictive environment that goes against your message out there that Kenya is open to do business, that we can come here visa-free and do business for the Republic of Kenya, maybe those people might choose to go to other countries, or our brothers, the hardworking brothers and sisters in the diaspora who bring so much money in terms of remittances might not feel so much happy to come back home. Ona gũkĩrĩ ũguo president nĩ abete mũkana kambuni iria itararĩba magoti agĩciĩra matukũ macio nĩ matarĩ. Let me encourage all of us that what KRA is doing is not about KRA, it's about us. It is our responsibility, all of us as Kenyans, to make sure that each one of us pays tax. Mũingĩ ũrĩtio kũrĩba magoti kuona no yo njĩra ya mũmwe ya gwĩkũra barĩ kwĩboce ciande-inĩ cia mabũrũri mangĩ nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Dia wa Mũrĩithi.